Tũhote gũkorwo na irio in the coming days. Okay. Asante. Karibu sana. Asante. Mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩerũ. Thank you. Karibu sana. Asante sana. Nyandarua nĩ kũhoro. Nyandarua nĩ kwega mũno na no tũragĩthiĩ na mbere na wĩra witũ wa gũkĩrĩma, tondũ nĩ twendete kũrĩma na nĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno harĩ ũhoro wa gũkorwo kĩondo gitũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩnoru mwena-inĩ wĩgiĩ ũtonga na bũthi, bũthi wa ũrĩa ũkĩheaga bũrũri ũyũ gĩa kũrĩa. Njĩtagwo Kĩerũ wa Mbũi, kũrĩ andũ arĩa matanjũĩ, gwitũ nĩ Njororoko, kũrĩa Gatimũ, itũũra rĩrĩa twĩtaga rĩa Gĩkĩngĩ. Kũu nĩkuo mũciĩ gwitũ, na andũ a Nyandarũa twanaruta wĩra hamwe nao thĩinĩ wa wondi ĩtagwo Gatimũ, ndĩ ta mũtongoria wao mĩaka 10, na kamweke gaka tũhetwo nĩ Ngai nako, andũ a Nyandarũa nĩ makĩũĩ ndũgũ ĩrĩa nao tũrathondeka nao Nyandarũa ĩyo Ĩyothe. Nyandarũa ĩyothe, tondũ kwa njĩra nguhĩ no nyende gũkĩgweta atĩ nĩ ndĩrutĩire na nĩ ndĩheanĩte gwenda gũtongoria Nyandarũa ta seneta wao. Okay. Ĩni. Asante sana, na ngwenda twambĩrĩrie na o hanini, ndagĩka nini tu, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, haro ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩrorete gũtũ affect ta bũrũri hihi. Ndagĩtarĩ, na njĩra nguhĩ haku, ũrona ta haro ĩno ya Iran na Israel na America ĩgũtumĩrĩria ta bũrũri? Hena bata twambe tumenye the reason why mbara ĩno yũkĩte na tũkorwo tũkĩona effect ĩrĩa ĩgũtũrehera twĩ ta bũrũri. Nĩ tũrona Iran makĩrũa mũno na Israel na tũkona America ĩkĩingĩrĩra, na ũmenye mabũrũri merĩ manene mangĩrũa, the effect yũkaga kũrĩ mabũrũri mothe. Koguo nĩ tũrona okorwo nĩ ta thogora wa maguta nĩ ũgũthiĩ ũthiĩte na igũrũ, no tũgakĩũria atongoria othe a kĩmabũrũri, all presidents and all international leaders, makorwo magĩcokanĩrĩra nĩguo mbara ĩno ndĩgathiĩ mũno. Missiles iria tũrona nginya igĩkio kũndũ ta Dubai, kũndũ ta Abu Dhabi, countries cia Middle East, ti wega, tondũ part ĩmwe ya world ĩngĩkorwo affected, that goes to many parts of the world. Koguo ngakĩũria na nĩguo noguo tũrakĩũria, nĩ turonire nginya president akĩandĩka ũndũ ta ũcio. Ti wega thaa ici kuoya sides twĩ ta bũrũri, na nĩ wega kuga andũ marie, macokanĩrĩre, tũkorwo na solution ya mbara ĩno ya Iran na Israel. Na nginya bũrũri mũnene ta America ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩingĩrĩra mũno, in my own view, tondũ no kũnenehia mbara ĩyo, na angĩkorwo mabũrũri maya no maikare thĩ marie rĩ, nĩ ũhoro ũngĩ ta ũngĩ ũngĩsolvwo, nĩguo mbara ĩno ndĩka escalate. Ĩngĩ escalate, ũmenye noguo tuonire nginya Ukraine, thogora wa irio ũgĩthiĩ na igũrũ, maguta, okorwo nĩ petroleum products, onamo nĩ magũthiĩ mathiĩte ona igũrũ. So the best thing is for countries to come together na makorwo makĩsolve issue ta ĩno. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩerũ, president nĩ ararĩtie kũrĩa nenda-inĩ na akauga mĩario ĩrahanaga ta arokĩrĩra bũrũri wa Iran nĩ ũndũ wa kũhũra mabũrũri marĩa mariganĩtie. No ministry ya maũndũ ma na nja wa bũrũri ĩracokera akiuga ĩhĩ, gũtirĩ mwena tũrasupport. Haro ĩno ĩgũtũtwara kũna igeria rĩa Kenya gũkorwo tũkĩgeria kũikia mũgambo witũ kũu rĩahota hihi gũtũikia mwaki-inĩ? Ũndũ ũmwe nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũngĩgeria o kana ũhoro wa ma nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ tũkoragwo tũrĩ bũrũri very significant thĩinĩ wa Africa ona thĩinĩ wa thĩ. We play, kana harĩa tũkoragwo tũpositionĩtwo thĩinĩ wa thĩ nĩ handũ hakoragwo o we harĩ o igũrũ, na ũngĩcoka ũrore again harĩ East Africa, tũrĩ bũrũri ũkĩhekete gĩtĩo. So again, ũcoke ũkĩririkane position ĩrĩa mũnene wa bũrũri akĩholdĩte thĩinĩ wa Africa na thĩinĩ wa East Africa, ona kana thĩinĩ wa United Nations, the role Africa ĩgĩplayaga nginya thĩinĩ wa Security Council. Ũrĩa ndĩronire mũnene eka nĩ gũkorwo atĩ arĩa maroneka tarĩ arata a America na Israel rĩ, Mũirani nĩ aramaringa, agakĩringa mu Afghanistan, akaringa mũndũ ũgwĩtwo Dubai, na agakorwo akĩenda harĩa hothe mu America aroneka ta ena base, mũndũ ũgwĩtwo Mũirani nĩ arendaga kũmũtamũra. So without taking side, ndĩ ndĩrathomire, in fact, statement ĩyo ya mbere rĩa mbere ndamĩthoma rĩ, ndiramĩ understandĩte until tondũ ĩrokire 411, ndĩracoka ndĩrathiĩ rĩu Nation. Nation ĩyo ĩragĩtarĩirie wega ũrĩa mũnene araugĩte. Tondũ gaka ka 411 karonanagia ta mũnene ara condemn Iran kũri Iran kũringwo. Na ndacoka ndathiĩ rĩu thĩinĩ wa Nation, ndĩrakora what arageragia kuga nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Iran kwenda gũtho kwenda gũkorwo atĩ nĩ arenda kũringa andũ arĩa mariganĩtie nake. Na nĩ tũramenya nĩ arĩkũ kana mabũrũri marĩa mariganĩtie nake, na mũrũ wa ithe witũ nĩ amagweta, na impact ĩrĩa mabũrũri macio makoragwo nayo kũrĩ Africa, in this case nginya bũrũri ta Kenya. Rĩu nĩ ũraririkana airspace ya Dubai nĩ yahingirwo. Airspace ya Dubai yahingwo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũramenya what that means to Kenya. Nĩ atĩ biacara ĩrĩa ĩrutagwo nĩ Kenyans through Dubai nĩ biacara nene mũno. Na nĩ ndũgamu. So at that level, I think it warranted him kuga kaũndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ tũrarũma ngima nene kũrĩ ĩrĩa ĩrĩa ũhoti witũ wa kũmeria. O ũguo auga rĩ, Kenya, East Africa na Africa twĩna position ya bata mũno, no wega tũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ ũguo president areka, no tũkorwo tũgĩ take caution nene mũno. Tondũ ũrĩa arekire na nĩkĩo nyamũ ĩracokire gũthario rĩ, nĩ ta kuoya sides, kuga atĩrĩrĩ, Kenya tũrarũgama na Iran na indirectly kana directly tũra support Iran kũhũra mabũrũri maya mangĩ, Iran kũhũra mabũrũri maya mangĩ arĩa makoragwo makĩrĩ arata na Israel. No tũkorwo nĩ tũrarũma gũkĩra ũrĩa tũngĩ chiu mũno mũno, tondũ we are not in that level yet ya kuga now we can get at international level could debate at such level, not to give our opinion, which needs to be very neutral, all right? Tondũ menye ithuĩ tũtibatiĩ kuoya sides, either it is Israel kana America kana Iran, tondũ menye ona ithuĩ twĩna business ties kana bilateral ties na bũrũri ta Israel na bũrũri ta America, na nĩtuonete nginya mũnene witũ agĩthiĩ America na makasign deals okorwo ta cia gwaka barabara, cia agriculture. Koguo kĩndũ kĩa bata nĩ kuoya caution na kũmenya andũ aitũ me kũndũ guothe, me Iran, me Dubai, me Israel, me America, na kũngĩkorwo nĩ gũkorwo na retaliation efforts rĩ, andũ aitũ no makorwo makĩona ũru kũndũ kũingĩ mũno. Yes. Kĩerũ tũkĩaria maya rĩ, he handũ maandĩko maugaga ũtanamba kuona kĩrĩa kahuti ke ritho rĩa ũcio ũngĩ rĩ, wambe wone mũgogo wĩ ritho rĩaku. Wĩ ritho rĩaku. Riboti nĩ raumire kiumia kĩhĩtũku ũrĩa tũhete imaramari cia bũrũri wa Sudan, RSF, passport cia Kenya. Tũrathiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma thayũ mabũrũri marĩ kilomita makiri kuma kũrĩa gwitũ, no haha nja rĩ, tũroneka ta tũrathoria. Do you have the moral authority? Onakorwo ndeto ĩyo is actually under investigation, kĩrĩa kĩrathire na mbere na the procedure, tondũ nĩ harĩ process ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo into awarding passport, especially kũrĩ some specific kind of people. Na process iyo nĩ ĩgĩkoragwo ĩrĩ tedious na nĩ ĩkoragwo ĩrĩ nditũ, na nĩ harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩrwo. So nĩ ndĩronire maugĩte ũhoro ũcio nĩ ũratuĩrio. I think nĩ tũgũcoka tũgĩe na feedback. Niĩ ngwenda kuga kũringana na kĩũria kĩu gĩaku atĩ bũrũri ũyũ, na my brother nĩ auga haha, ndagĩtarĩ, onawe nĩ ũĩ as a leader kana harĩa tũrĩ rĩ, you'd rather make a decision, nĩ kaba ũtue itua handũ ha kwaga gũtua itua. Na mahinda marĩa ithuĩ tũhana ta bũrũri wa Kenya twaga kwaria nĩ tondũ no wega, because ono mũnene agĩthi kwaria ti kuga atĩ ndaraconsiderete maũndũ maingĩ mũno, maũndũ maingĩ mũno mararĩ considered, but at the same time kuga nĩ ara condemn Iran kũringa mabũrũri maya mangĩ rĩ, ti kuga nĩ kũhũra arahũra mũ America kana kũhũra mũ Israeli. In short, nĩ kuga arauga atĩrĩrĩ, we ũrahũra mabũrũri marĩa mũ America na mũ Israel ena ndũgũ namo, tondũ nĩ mwarĩ na arĩ na bases. In fact, ithuĩ nĩ ndĩracoka twĩnayo. Na ithuĩ twĩ nayo. No base itũ rĩ, nĩ ndĩracokire ndĩrona again ambassador wa Iran gũkũ Kenya akiuga atĩ Kenya tũtikũringwo. Ndĩrĩ na capacity. Atĩ tondũ na tũtirĩ na capacity ya gũkorwo tũrĩ base ĩngĩhota kũringa Iran, onakorwo rĩngĩ gũkĩrĩ na base ya kĩ ya America kana mũ Israel gũkũ Kenya. So niĩ no njuge atĩ ti ngima tũrũmĩte nene, nĩ gũ play to play the role itũ ta bũrũri wa Kenya, bearing in mind the level at which Kenya operates thĩinĩ wa East Africa, thĩinĩ wa Africa. Na Na nginya thĩinĩ wa United Nations kana thĩinĩ wa thĩ. So ndikuona mũnene ta arahĩtĩtie. Ĩĩ. No haha kũheana passport rĩ, O ha passport. Thikũ 2 nona thikũ 3 iria ĩrarĩ thikũ ya gatatũ ya haro ĩno nĩ aikia mũgambo wake twĩ kiumia na kuma hĩndĩ ĩrĩa story ĩno ya passport yaumĩkire, no thuthuria ũgĩkagwo rĩ, kũngĩmenyeka nĩ ũraiyĩte kĩndũ kĩene rĩ, ngwĩciria wĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio, kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga mwana ũcio mbũri ĩyo ũraiyĩte wambe ũcokie. Ũtanaria. Nyamũ ĩno nĩ kanjwo kwĩ passport iheanĩtwo. Nĩ ma. Tũtirĩ tũraigua mwario nĩ twacikanja twambagia kũrũrĩrĩria ũhoro wa nĩ tũrathuthuria. By the way, gũthiaga atĩrĩrĩ, Kenya harĩ ndeto ihanyũkaga mũno, ndeto iria itarĩ njega, ndeto itarĩ njega even okay, reke njuge kũndũ guothe, kaũndũ gothe gatarĩ kega nĩ kahanyũkaga mũno. Mũndũ warũma ngui, ndeto ĩyo nĩ ĩkũhanyũka mũno gũkĩra mũndũ warũmwo nĩ kĩ. Nĩ ngui. Process ya passport ici gũkorwo ndĩathire ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, kũringana na ndeto iria citũkinyĩire rĩ, nĩ yahanyũkire mũno, no kĩrĩa gĩkĩtwo as we speak rĩ, tũtirĩ tũramenya na tũtimenyete harĩa ndeto ĩno ĩkinye. Tũtimenyete harĩa ndeto ĩno ĩkinyĩte. Koguo mahinda maya andũ aya marageria gũtuĩria how this passport yatuĩkire issued. Ndikwenda kuga atĩ ndĩ mwarĩrĩria wa thirikari, njuge atĩ nĩ nganje tondũ ndiũĩ, no nĩ kũrĩ na Tũngĩrĩtwo. communication. Nĩ kũrĩ na communication, na niĩ nĩkĩo njugaga onakorwo ndĩrĩ o mũtongoria wanakorwo thirikari-inĩ, failure ĩmwe nene ingĩenda ku associate the current government nayo nĩ communication. Communication ĩyo ũrĩa thirikari ĩreka, nĩ ũkoraga most of the times nĩ reactive. Ũgakora maũndũ marĩa thirikari ĩreka mega rĩ, rĩmwe ndĩhanyũkaga kũmauga. Ũkoraga kaũndũ koru nĩko kahanyũka, magacoka kana tũgacoka gũtuĩka nĩ reaction tũreka. So unfortunately, no korwo kũrĩ ũndũ mwega ũrekwo, kũrĩ kaũndũ kega onokorwo nĩ nganja no tũtiũĩ, but unfortunately that communication ndĩrĩ ĩroka. So I want to pray na njuge atĩ as a Kenyan no nyende ndeto ĩyo, tondũ rĩmwe kaũndũ no gakorwo na gatirĩ na thĩna ũcio ĩ, no gagagĩkĩrwo biribiri ĩ, gakoneka ta nginya ge ta nginya kaũndũ kau ta kahanĩkĩte ũguo, na rĩngĩ ona gatihanĩkĩte. Tũgĩcoka kũmenya unfortunately harĩa ndeto yaumĩte ĩgatuĩka ti njega, maticokaga kuga nĩ njega, aca. Okay. Take yaku nĩ ĩrĩkũ, ndagĩtarĩ? Ah, ũngĩkona handũ hena ndogo rĩ, ũmenye hena mwaki, na nĩ tũkoretwo tũkĩrwo mũno ũhoro wa RSF na ũrĩa magĩkoragwo magĩka bũrũri wao. Njuge kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩa kĩeha mũno kũigua atĩ passport itũ nĩ ĩraheanwo without the due process, without the due procedure, to many international non-citizens na to RSF. Ũngĩrora article ĩyo ĩrapublishĩtwo nĩ Nation rĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno arĩa nginya kuma Russia, na nĩwona nginya ũrĩa Russia kũrathiĩ na mbere, anake aitũ magatwarwo Russia through non-government agencies, magathiĩ nginya kũu andũ materutĩte gũkorwo marĩ ta thigari kana jeshi, magaikio kũrĩa frontline ya mbara. Koguo njuge no nginya ũthuthuria wĩkwo na tũmenye passport citũ rĩ iraheanwo nĩkĩ na iraheo andũ aya mbara nĩkĩ. Alright, RSF rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩigua nginya mũnene wakwa Rigathĩ wa Gachagua akiuga andũ aya nĩ marahũthĩra Kenya na nĩ mara na nĩ marĩ na ties nene mũno na thirikari ya Kenya, nginya ũhoro wa weapons na ammunition na illegal trade cigĩũka through Kenya. Na koguo I am not surprised angĩkorwo RSF nĩ maraheo passport cia Kenya, nĩ kuonania ungumania ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo nginya thirikari-inĩ rĩu ũthiĩte ũkagĩa nginya mĩri, na tũkona nginya citizenship ya Kenya nĩ gũkinya handũ nginya ĩkendio. Na twĩre mwĩroreri atĩrĩrĩ, mũndũ ahetwo passport rĩ, nĩ kũheo citizenship piũ atĩ nĩ atuĩka mũkenya, gũtirĩ ũndũ atangĩka, no oke gũkũ ambie kambuni ciake, athiĩ nginya agũre mĩgũnda na eke maũndũ maingĩ mũno, kũ jeopardize nginya safety ya aikari a Kenya kana a Kenyans. Koguo niĩ ndĩ ta mũtongoria, ona niĩ kĩndũ kĩa mbere ngakũmithia mũno na ngauga harĩ bata onokorwo nĩ harĩ passport nĩ ikĩheanagwo rĩ, due process ĩrũmĩrĩrwo, na angĩkorwo group ĩrĩa na nĩtũmĩũĩ rĩ, nĩtũmĩũĩ rĩ, and it's a rebel group in its own country rĩ, angĩkorwo nĩ marahũra andũ ao kũrĩa kwao rĩ, ithuĩ ta bũrũri rĩ, tũramahe citizenship nĩkĩ? Na thirikari ya Kenya rĩ, ĩtongoretio nĩ president ũyũ wĩkuo rĩ, aretĩkĩra nĩkĩ? Na angĩkorwo na mheshimiwa nĩ auga ti ũndũ mwega. Koguo if it is not true, nĩ tũbatiĩ gũkorwo tuonete by now president kana mũnene wa thirikari okorwo nĩ ta minister akĩyumĩria. Na gũkũmithia ndeto ĩno no tũtionetie tũtionete. Koguo it only confirms that it is true. Kenyan citizenship now is on sale and the Kenyan passport is on sale to even people arĩa matabatiĩ gũkorwo na citizenship ya bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ kĩndũ gĩa kĩeha mũno na tũgakũmithia mũno. Yes. Mĩaka ya hau kabere, Mheshimiwa Kĩerũ, haro yaumĩra Somalia, thingira wa gũcirĩra ũrakoragwo arĩ Kenya. Haro yaumĩra Ethiopia, kũririkana hĩndĩ kwarĩ na ngahĩha, thingira nĩ Kenya. South Sudan, ona gatiba ĩrĩa marahũthĩra na ĩrĩa ũiguano wothe wathondekeirwo Kenya. Haro ya Rwanda, Kenya, DRC, Kenya. No mĩaka 3 ũguo, kuma mĩaka 3 mĩthiru, bũrũri wa Congo DRC nĩ wĩyeheretie, ndũkwenda na mediation ĩkwo nĩ bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Sudan nĩ ũraugire, onaguo gĩkundi kĩa mbirarũ kĩraugire tũtikwenda gũtongorio nĩ Kenya. Nĩ twambia gwĩkinya handũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtuĩka tũmaiguithanie. Nĩ tũkũhota kũrikirĩmu ikinya ritũ Well, na makinya marĩa thirikari ĩroneka ĩrarũmĩrĩra kwa ihinda rĩrĩ? Ũngĩgeria kũrora maũndũ marĩa twĩkaga gũkũ mũciĩ, na rĩmwe nĩ kwĩragwo cia mũciĩ ti como, na maũndũ marĩa politically tũkoragwo tũgĩka gũkũ mũciĩ nĩ maũndũ we ũthiaga ũkona rĩmwe tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmeka, no ũgakora tũkĩmeka. Na ũngĩrora instability ya bũrũri wa Kenya, harĩa yambĩrĩirie, especially post election violence ya 2008, nĩ yatũthũkĩirie fabric itũ na ngumo itũ na njĩra nene mũno, na ĩkĩenda gũthũkia maũndũ ũrĩa gũtagĩrĩire. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũgeretie kũ reclaim our glory, tondũ ta ũngĩrora hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩacokire gũka 2017, onakorwo kũrĩ andũ mataiganĩire rĩ, nĩ gwacokire nĩ tondũ wa our judicial system, gĩthurano gĩkĩrwo gĩcokerwo, onakorwo kũrĩ andũ ma boycottire, no nĩ gĩacokerirwo nĩ tondũ wa watho. Tũgĩcoka tũkiuma hau, tũgĩũka gĩthurano gĩkĩ rĩu tũrekire gĩa 2022, nakĩo gĩgĩkwo, gĩgĩcoka gĩtiagĩire ngahĩha. Koguo nĩ tũthiĩte tũcoketie riri witũ harĩa warĩ, tondũ tuoĩ tũngĩririkana hĩndĩ ya Kofi Annan, hau nĩho ũkoraga mabũrũri maingĩ marucĩire confidence itũ, tondũ nĩ twendire gũthũkia bũrũri witũ. That notwithstanding, politically na ũngĩrora nginya in terms of economy na maũndũ maya mangĩ mothe, bũrũri nĩ ũkoretwo ũkĩgeria na nĩ ũkoretwo ũgĩkũra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ economically nginya GDP itũ nĩ ĩkoretwo ĩteithĩtie still bũrũri witũ gũkorwo ũkĩrĩ o recognized. DRC, ona kana Southern Sudan, makĩrega gũkorwo makĩenda gwĩtanio na ithuĩ, nĩ harĩa tũramaiguithania. Nĩ harĩa twabacire, na harĩa twabacire rĩ, nĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩthondeka rĩtwa ritũ na nĩ tũkoretwo tũ improvete, tondũ ta rĩu nĩ ndĩronire Lenaora, Justice Lenaora, athurwo gũtuĩka mũtongoria wa igoti rĩa Sierra Leone, na ũgakora nginya kũrĩ o andũ aitũ angĩ marathiĩ manenehete mabũrũri mangĩ. Koguo nĩ tũrathiĩ tũcoketie riri witũ na tũgatuĩka nĩ tũretĩkĩrĩka. Ta rĩu ũngĩrora nginya East African Community, ũrĩa ĩkoretwo, nginya hĩndĩ ĩno kũrarĩ na gathĩna haha, kũrarĩ na gathĩna haha kĩanda. TZ. O haha Tanzania, ũgakora bũrũri wa Tanzania nĩ ũrenda kũhana ta ũrenda gũthiĩ harĩa twarĩ, na nĩ gwekirwo tũmĩcemanio, njiguaga twekirwo twa thiri na ihenya mũno nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Tanzania ndagakinye hau. Koguo niĩ ngwenda kuga onakorwo nĩ twabacire rĩ, riri witũ nĩ tũrathiĩ tũkĩũcokagia. No, mĩaka ĩno 3 kũratuĩka nĩ neutrality itũ rĩ, mũnene rĩu nĩ ambĩtie kuoya athiĩ haro-inĩ ya Sudan rĩ, ena mwena. Twathiĩ kũrĩa DRC rĩ, twĩna mwena. Aca, maũndũ macio rĩ, maũndũ macio nĩ kwĩrwo meragwo. Maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ ũgakora marĩ completely factual. Ũkoraga nĩ tondũ wa siasa nacio iria ciĩkuo, na nĩ tondũ wa mwena ũrĩa ũyũ arenda gũtĩki, mwena ũrĩa ũyũ arenda gũtĩki, ũgakora mũnene mũnene maũndũ marĩa eragwo nĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ maũndũ Rĩrĩa maingĩ wakora mũno. Rĩrĩ ta rĩu gĩkundi gĩkĩ kĩa RSF nĩ merĩga gũcemania haha KICC, nĩ merĩga gũcemania South C, na magĩtuĩka nĩ mathondeka shadow Government yao. No nĩ twetereirwo twamahe mweke wa kwĩharĩria gũcemania, gũthondeka, kwarĩra mĩtaratara yao, no nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũmaiguithania na gĩkundi kĩa mbirarũ mwena ũrĩa ũngĩ arĩa mararũĩra bũrũri wao. Neutrality itũ rĩ, arĩa mbirarũ makona ĩ aya rĩ o rĩrĩ nĩ matuĩte itua nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩtongoria. Ndikwenda kuga ũguo. Ngwenda kuga when it comes to international diplomacy na international relations, nĩ maũndũ makoragwo marĩ very delicate na nĩ maũndũ makoragwo marĩ very sensitive, especially gũkinya atĩ sovereignty ya bũrũri fulani. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kaũndũ haha handũ hegwĩtwo Tanzania, ona kana maũndũ macio me kũndũ gũgwĩtwo Sudani na Somalia. Maũndũ macio nĩ maũndũ makoragwo marĩ maritũ mũno na nĩ maũndũ thirikari yagĩ gũkorwo ĩrĩ very sensitive kũmaingĩrĩra, onakorwo kaũndũ kau nĩ gekĩka na andũ acio nĩ makorwo marĩ na platform ya kũhota gũkorwo atĩ nĩ macemania nĩgetha mahote kũgeria kũiguithania. Nĩ very delicate thirikari gũ take side, na ti wega thirikari gũ take side, tondũ no ũkore bũrũri witũ ũgĩtuĩka a target na bũrũri witũ ũgĩtuĩka onaguo nĩ wagĩrwo gĩtĩo toguo ũrauga. So angĩkorwo thirikari nĩ ĩtĩkĩte side, to me, I do not support that personally as a person, tondũ nani ndĩrĩ o Mũkenya ũngĩenda bũrũri witũ ũkorwo ũkĩheo gĩtĩo. But if it is indeed true atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩte side as early as now, gũtiagĩrĩire. No maũndũ macio rĩ, are they factual? Na nĩkĩo ũkoraga mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi, wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta at his level, at his age, at his experience, nĩ mũndũ ũngĩhota gũthikĩrĩria na nĩ mũndũ ũngĩhota kũrũgamĩrĩra bũrũri witũ wa Kenya na gĩtĩo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha tũtigagĩkorwo tũgĩka ũrĩa gũtagĩrĩire, ona kana tũgĩcamba, ona kana tũkĩendia bũrũri witũ. Yes. Ndagĩtarĩ. Asante. Field ĩno mheshimiwa auga rĩ, field ĩtagwo international diplomacy na international relations rĩ, nĩ field ya bata mũno, na kĩndũ kĩrĩa kĩdiscussagwo field ĩyo nĩ mabũrũri rĩ, gĩtagwo foreign policy. Na foreign policy nĩ kuga bũrũri ta wa Kenya ũrarelate atĩa na mabũrũri marĩa mangĩ, in terms of trade, in terms of conflict na maũndũ maingĩ mũno. Na nĩ wauga wega mũno atĩ nĩ kũrĩ handũ twabacire na hau thutha, na ti tene mũno, nĩ thirikari ĩno ya William Ruto, na tũkona okorwo nĩ ũhoro wa conflict, tũkinyĩte handũ nginya rĩu wa foreign policy is not being approached professionally. Tũrathiĩ tondũ twĩna interest, tũrathiĩ and we are not neutral, na nĩkĩo nginya mabũrũri marĩa mangĩ nĩ makũrora na makona Kenya rĩ, foreign policy ya Kenya rĩ ti neutral, na ndĩroka gũtũteithia, ĩroka gũ take advantage na ĩroka gũ take kuoya sides. Na nginya nĩ kũrĩ article ya publishirwo about a month ago na I think one of the leading papers in London, na makiuga angĩkorwo Kenya, for example, nĩ ĩratũma mbeũ njĩthĩ kũrĩa Russia rĩ, na and it is not a government to government deal rĩ, it is an agent in Russia dealing with the government of Kenya rĩ, how strong is Kenya's foreign policy? Na nĩkĩo ũrona nginya andũ aitũ marathiĩ Russia makoragwo. Nĩ ũkũririkana last year nĩ kwarĩ na gĩthurano kĩnene Tanzania, na nginya president wa Tanzania, Samia Suluhu, akiuga Kenyans are involved na Kenya nĩ moka na nĩo marehe ngahĩha gũkũ Tanzania na agĩtwĩta viumbe. No tũtionire nginya thirikari ya Kenya ĩkĩyumĩria na gũkondem ũhoro ũcio, tondũ ti wega gũkorwo bũrũri ũrĩa ũngĩ ũgĩtũ attack, whether also in physically or in words, na tũtireyumĩria kũ defend andũ aitũ. Koguo tũkona the foreign policy ya Kenya is highly compromised, na nĩkĩo ũrona nginya mabũrũri marĩa mangĩ matirenda rĩu ũkorwo nĩ mararutithania wĩra na Kenya. Angĩkorwo nĩ ũhoro wa Sudan, na nĩ twarĩrĩria, by the time a rebel group na mũnene wa rebel group akũheo passport rĩ, ona mabũrũri marĩa mangĩ nĩ magwĩtigĩra. Na nĩkĩo ũrona nginya ũhoro wa Sudan, ũhoro wa Iran, the very perfect example, the most latest, atĩ president nĩ akwĩyumĩria na agakĩhana ta aroya sides. No akorwo ndaroyaga sides, no interpretation itũ na interpretation ya mũndũ ũrĩa wa kawaida nĩ atĩ president nĩ eyumĩria na nĩoya sides, auga ithuĩ twĩ ta bũrũri twĩ mwena wa Iran. Koguo no nginya tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, how strong is our foreign policy? All right, how what are we doing as a government to assure other nations that we are going to be neutral, that we are professional in our approach, and that whatever comes, Kenyans and the sovereignty of our nation nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ kĩndũ kĩa mbere? Koguo ngakiuga foreign policy ĩrorwo wega. Na tũtige kuoya sides, tũkorwo neutral nĩguo gĩtĩo gitũ ta bũrũri rĩ tũkĩheo nĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Ĩni. Na harĩ ũndũ ndagĩtarĩ arehe kĩerũ, ũhoro wa andũ a Kenya makanyitwo na bũrũri wa Kenya ũgakira. Nĩ ũkũririkana harĩa Boniface Mwangi nĩ anyitĩirwo kũrĩa Tanzania, Mheshimiwa Martha Karũa magĩcokithio mathiĩte Tanzania, Bob Njagi maranyitĩirwo Uganda hakuhĩ mĩeri 2, Museveni akiuga aramaikĩtie fridge tiga nĩ president, former President Uhuru aingĩrĩra ũhoro ũcio. Where are we heading? Nĩ Atĩ andũ aitũ marahihinywo ũguo, thirikari ĩkirĩte ki. Twaririe twauga atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ ma thirikari nĩ mekagwo na nĩ mahanĩkaga. Unfortunately kana fortunately rĩ, it does not mean kaũndũ gothe karĩa thirikari yeka rĩ atĩ nĩ goka media-inĩ kana nĩ gacommunicatwo. I'm very sure and ta rĩu issue ya Boniface Mwangi, tondũ ndarũmĩrĩire rĩ, there were serious government correspondences, very serious. Unfortunately they cannot atĩ ũkorage nginya maũndũ confidential atĩ nĩ maratuĩka brought out atĩ nĩgetha Kenyans mamenye atĩ ndeto ya Boniface Mwangi nĩ aigĩrĩrwo nĩ thirikari. In short, ngwenda kuga hau niĩ hakwa, I know government kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ĩkaga. Ta rĩu ona tene, tondũ kũrĩ na kaũndũ karahanĩka thikũ ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Initially, ta rĩu heana example, ũmũthĩ twĩna retired president wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga bũrũri ũyũ matarĩ mega, na ũngĩririkana even towards the time Uhuru aexitaga rĩ, Kenyans kana andũ a mwena ũyũ witũ wa kĩrĩma rĩ, nĩ marĩ very much dissatisfied with him na makĩregana mũno nake, na andũ aingĩ makĩmũruma maũndũ maingĩ mũno itekwenda kũgweta nĩa mamũrumaga na makamwĩta marĩtwa maingĩ mũno. But him being a head of government, niĩ no ngwenda gũkwĩra the truth, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno head of state atakoragwo akĩmenya. Onake amenyaga maũndũ mamwe ũkĩmenya. So what as a head of government augaga, can an investigation be launched? Because onake ti atĩ kũrĩ maũndũ atĩ maũndũ mothe atĩ marĩa mahanĩkaga bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, he does not run the operational activities of a government. Rĩmwe kwĩna nginya ũkaigua kaũndũ onake eta president akĩmenya, nawe noho wamenyera. And so what will he issue? He will issue a communication that let an action be done. Unfortunately, na nĩguo ndauga haha rĩ, actions iria citikagwo rĩ na maumĩrĩra marĩa mega mahanĩkaga rĩ, many governments fail to communicate. Na niĩ nĩguo njugaga communication is very important. Let people know ũrĩa ũreka ta thirikari. Gwĩ kaũndũ karerirwo ira, kaũndũ kau na gacũvwo rĩ, mũticokaga kuga nĩ mwacũvu. Rĩu ũkoraga gatũraga keragwo na rĩngĩ nginya ona nĩ gacũvirwo na thĩna ũcio nginya no wathirire. So those communications were there, especially the one for Boniface Mwangi, na ndeto ĩyo ĩgĩthiĩ ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, tondũ o ũrĩa ngwĩrire kana toguo my brother auga haha, maũndũ maya ma ngwatanĩro gatagatĩ ga bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ, ngwatanĩro icio nĩ cikoragwo ciĩ very sensitive, tondũ nĩ ũgũkora atĩ kwĩna macungwa maraingĩra harĩa hetagwo atĩa, harĩa border. Namanga. Namanga. Namanga maraingĩra Kenya, ũgacoka ũkaigua na harĩa harĩ mũcere ũrauma Kenya ũkaingĩra kũna. Relationship icio nĩ cikoragwo ciĩ very delicate, na rĩrĩa bũrũri ũyũ watuĩka dissatisfied na bũrũri ũyũ watuĩka dissatisfied, andũ a mabũrũri macio merĩ nĩ makoragwo na ngwatanĩro ĩtangĩhota gũtigithũkanio. Koguo nĩ maũndũ makoragwo marĩ very sensitive, na rĩmwe nginya kũmarĩrĩria kĩng'ang'a-inĩ atĩ ũrĩa rĩu ningĩ matuĩka sorted out, rĩmwe nĩ ĩkoragwo atarĩ wega. Na nĩ no bũrũri wa Kenya, or rather Kenyans, they are a very unique country in the world. Na Kenya ndĩkĩtie kũmenya it is the most democratic country in terms of social communication. Ũrĩa Kenyans macommunicataga Nenda-inĩ. on a social platform, reke ngwĩre, ndeto ya Kenya ĩhanĩkaga within one minute na ĩthiaga ta mwaki, more than any other country most likely njiguaga gũkĩrwo, even in terms of how many people own ciĩtagwo atĩa thimũ ici, smartphones, Smartphones, yes. in Africa, that Kenya we lead. So that kind of an approach and access to information, rĩmwe na ithuĩ nĩkĩo njugaga ona thirikari ndĩkĩhũthĩre platform ĩyo ĩ ona gũgĩ communicate. So there are people, na niĩ ndigatiga kuga onakorwo nĩ supportaga thirikari, our communications departments are a complete failure. Yes, ta rĩu ũngĩrora how the president communicates, he will communicate about a ministry, akauma akaria ndeto cia ministry ya health, akaria ndeto cia ministry ya ngirigaca, akaria ndeto. No ngoria atĩrĩrĩ, rĩmwe niĩ ndĩmũroraga nginya how he is struggling to communicate to Kenyans what is government, sorry, ũrĩa thirikari yake ĩreka. Ngwarĩtie Gĩthũngũ. Ũrĩa thirikari yake ĩreka. No ngoria atĩ department cia ministry icio rĩ, nĩ department ĩrĩkũ ĩtarĩ nĩ ministry ĩrĩkũ ĩtarĩ department ya communication? Gũtirĩ. These people never, ũkoraga maũndũ marĩa president araria, these people nĩo magũkorwo matwĩrĩte, ona nginya ũgakora nĩo magũkorwo matwarĩte ndeto icio mbere ya nginya ona ũkaigua he kaũndũ kahanĩkire, ũkaigua nginya president no ũra issue actions citekwo na ministry ĩrĩ o hau gũtirĩ ũndũ ĩreka. So to me, I think there is a problem with communication in the Kenyan government system. Tokorwo hihi ũrĩa ĩthondeketwo rĩ, nĩ harĩa ndũngĩaria gũtarĩtio na igũrũ, koguo Aca, ona kuma tene ũngĩrora nginya kuma tene, nginya hĩndĩ ya tene, nginya hĩndĩ ya tene Kenya, Kenyans themselves, iya Kenya, na nginya kuma tene, ti atĩ tondũ twatuĩka exposed to information today. Kuma hĩndĩ ya Kibaki, kuma hĩndĩ ya Uhuru, Kenyans nĩ mamenyaga maũndũ mũno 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 nginya gũkĩra ũrĩa thirikari ĩra respond. Nĩ ndauga atĩrĩ, tokorwo thirikari, ministry na department ici ciagaga kwaria tondũ mũtirĩ nĩ na independence ya kuga nĩ atĩa mũreka mũtambĩte kũhĩtũkĩrio. Na nĩ nĩkĩo mũndũ ndauga ũngĩ. nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũcenjio. Niĩ hakwa personally, I disagree because there should be communications. Asante. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngwendaga kwamba gũ correct mheshimiwa. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, president, gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere wa Kenya president atoĩ, whether it is within our borders kana outside our borders, all right? Na nĩ ngũ president mwenyewe about a month ago akiuga, "I am a consumer of raw intelligence." All right? Na kĩndũ kĩrĩa president ekaga o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, gĩtagwo security brief before he goes for any other meeting, aikaraga thĩ na anene ake, security council na rĩngĩ cabinet, na akerwo nĩ kũrathiĩ ũũ, nĩ kũrathiĩ ũũ, nĩ kũrathiĩ ũũ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ na mbere atoĩ. Koguo ũhoro wa, for example, Russia, ũhoro wa Tanzania, ũhoro wa Boniface Mwangi, ũhoro wa Uganda, nĩoĩ. Nĩ akwĩrwo atĩrĩrĩ, hena anake aitũ manyitĩtwo me kũrĩa Tanzania, kana president wa Tanzania rĩ nĩ araugire Kenya rĩ nĩ ĩraingĩrĩra bũrũri wake mũno, na nĩho hau abatiĩ kũbanga na thirikari yake the response mechanism, kana because nĩ makĩrĩlĩtaga na ma president marĩa mangĩ rĩ, abatiĩ kuoya thimũ ahũrĩre mũnene ũrĩa ũngĩ marie na masuluhishe kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ. Na mheshimiwa nĩ auga rĩ, I don't think it's a communication breakdown thirikari-inĩ. I think is failure to execute, all right, na failure to work as a team. Tuonaga president niwe spokesperson wa every government agency, no ũthiaga ũgatwĩra agatwĩra mabara marĩa marakwo, agatwĩra nĩ harĩ deal ĩroka ya SHA, agatwĩra nĩ harĩ Adani ĩgwĩka ũũ, ĩgwĩka ũũ, na rĩngĩ tũgakorwo nginya embarrassed tondũ nginya maminista make matiũĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Twanona, for example, minister wa health athiĩte kũrĩa bunge akorio atĩrĩrĩ, contractor ũyũ wa SHA nũ? Akĩrũma ndwara mũno tondũ ndoĩ, akiuga nĩ ngũcoka wabici ĩ ndore na nĩ ngũmũhe response. The other day nĩtũronire, for example, nĩtuona about a week ago, county government ya Nairobi nĩ ya sign deal na the national government na yauga there are some functions ciacokio kũ national government-inĩ. Gũgĩtwo minister wa petroleum ũgwĩtwo Opiyo Wandayi, na akĩũrio, rĩu we rĩ, tondũ nĩ waingĩra komiti-inĩ ĩyo rĩ, wĩ minister wa petroleum rĩ, wĩra waku nĩ ũrĩkũ harĩa? Akiuga, niĩ ndĩ komiti-inĩ, no twacoka cabinet rĩ, nĩ ngwenda njĩrwo wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, this government ĩraranwo nĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ na team, na nĩkĩo kuona nginya communication is so poor atĩ ministers matingĩaria president atarĩtie tondũ matiũĩ ariuga atĩa. So to reduce it, government officials to flower boys and girls, all right, atĩ minister ndarĩ na power, ndarĩ na authority, ndarĩ na independence ya gũtwĩra what is happening in his ministry, tondũ mũndũ ũrĩa mũnene wa ministry ĩyo rĩ na spokesperson wa ministry ĩyo rĩ nĩ president. Koguo twakĩũria atĩrĩrĩ, how far can we go if serious government officials matirĩ empowered kũruta wĩra na kwarĩrĩria thirikari? Mheshimiwa, ndona tũrainia mũtwe na No. Ndagĩtarĩ atũma ndirikane rĩrĩ, 2024 mũkũririkana mbura ĩrĩa ya munĩko ĩrĩa yacũngĩrĩire flooding na gũkũ Maĩ Mahiũ, na andũ kĩhĩri magĩkua na angĩ magĩtharĩrio wĩikaro, na Ngai amahe thayũ arĩa mahutirio na arĩa makuire maheo kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ ũkũririkana cukuru Ciraroka kũhingũrwo, no ndũmĩrĩri ya kuga thukuru nĩ yahi nĩ itikũhingũrwo nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩnyihanyihe yatũmirwo ũtukũ. Ciana imwe ciambĩtie thabarĩ tondũ mwana ũikaraga Mombatha ũrathiĩ thukuru Gĩthumo rĩ, arambĩtie thabarĩ ũtukũ ũtukũ, gũgĩũka gũkĩa nĩguo ndũmĩrĩri ĩrarekererio nĩ ministry atĩ nĩ twacenjia, thukuru ikũhingũrwo na kiumia kĩmwe. Surely ona haha ndũrona nĩ ta mũndũ ũgũikarĩte ũguo, tũkanje tũgũkanja tũhũrwo? Tondũ ndarĩ araheo approval. No what happens rĩ, some decisions imwe rĩ, itimĩkagwo nĩ mũndũ kĩũmbe, ciagĩrĩirwo nĩ kũmĩkwo nĩ committees, na some of them cidipendaga na intelligence kana security briefs iria ma receive, na rĩmwe those briefs rĩmwe ciumaga from regions. Ciauma regions igoka, or rather cikauma icagi igoka region, igacoka igoka national. Cioka national, nigetha rĩu igaconsiderwo kũringana na ũrĩa cihana, nigetha cithiĩ cabinet kana cithiĩ committee ya cabinet. Ciathiĩ committee ya cabinet, nigetha cabinet rĩu nigetha ĩcoke ĩconsider request ya committee ya kĩ committee ya cabinet. So nĩ ũgũkora harĩ na a certain kaũndũ specific karabatara kwĩrwo ikinya nĩ thirikari, na nĩ kagera process iyo yothe. That does not negate the fact atĩ decision no nginya ĩmĩkwo, na rĩmwe even government will overwork. Ĩkũ overwork nĩkĩ? Tondũ a decision no nginya ĩmĩkwo, no tondũ ikinya no nginya rĩoywo rĩ, ũgakora kamĩtĩ nĩ yaikara ona kũrĩ ũtukũ, no itua no nginya rĩke atĩa? No nginya rĩmĩkwo, because you must make a decision, tondũ korwo itua narĩo rĩtinamĩkwo rĩ, kana nĩ megũthiaga kana kũrĩa mauma rĩ, thirikari no nginya ĩtue itua. So niĩ hau ndikuona harĩ na thĩna mũnene mũno, no ona ngĩtĩkagĩra thirikari ĩrĩ na thĩna wa communication. What has happened is that kũrĩ na rũhonge rũthondeketwo nĩ thirikari rwĩtagwo Jamii Imara Mashinani. Jamii Imara Mashinani rĩ, nĩ rũhonge rwa all ministers, all PSs na all board members na chairmans a boards, arĩa rĩu mara thirikari ĩrathondekire kũringana na kũrĩa region yanyu kana kũringana na kũrĩa mũkoragwo inyuĩ. Rĩu thirikari nĩ Board members a parastatal cia parastatals thirikari. Parastatals cia thirikari, tondũ kore agencies icio rĩ, nicio cikoragwo cikĩhingia kana cikĩ operate maũndũ marĩa thirikari yendaga meke atĩa mahinge. Okorwo nĩ maũndũ ma maĩ rĩ, nĩ kũrĩ rũhonge, for example, rwĩtagwo National Irrigation Authority, kũrĩ rũngĩ Tanathi. Rwĩtagwo Tanathi. Akorwo nĩ ngirigaca, nĩ ũgũkora nĩ kũrĩ rũngĩ rũkoragwo na andũ karo, andũ a veterinary. Those boards rĩ, ta rĩu niĩ ngoragwo thĩinĩ wa board ĩtagwo Kenya Institute of Mass Communication, cukuru ũyũ wĩ haha South B. KMC. Actually not a board member, a council member. Nĩkuo ngoragwo. So nĩ twathondekire rũhonge rũrĩa rũthiũrũrũkaga bũrũri wa Kenya rũkĩraga ũrĩa rũkĩraga Kenyans. Tũthiĩte county rĩu, Saturday twarĩ Isiolo, tũthiĩte county 14 rĩu, na tũthiaga tũgĩkaga atĩa? Tũthiaga tũkĩraga Kenyans with the ministers and with the PSs and with board members ũrĩa ministry o minister akarũgama akera andũ ũrĩa thirikari ministry yake ĩreka. Niĩ ngera andũ ũhoro wa Kenya Institute of Mass Communication, ũrĩa twĩkaga na maũndũ marĩa tũreka. Nĩkĩ? Because rĩrĩa tũrarealize kwĩna ka problem ga communication rĩ, we took action, na this action the president has actually given it his blessings. Thiĩi mwĩre Kenyans ũrĩa mwĩkaga, tondũ rĩmwe ũkoraga the buck stops with the head of state. No even if the buck stops with the head of state rĩ, toguo my brother uga haha rĩ, na nĩ aigua nĩwe consumer wa intelligence rĩ, rĩmwe I want to be very honest with you, ona nduarĩ kana minister wa health waigua akiuga kwĩna procurement yekwo rĩ, niĩ nĩ ngoretwo ndĩ county mĩaka 10. I want to be very honest, department nĩ ĩkaga procurement process nginya minister kana CC atoĩ, tondũ wake those are not his operational duties. Mũndũ ũrĩa wĩ hau nĩ PS kana metagwo chief officer. Chief officer. Nĩo marĩ level ĩyo, nĩo marutaga wĩra ũrĩkũ. So to be very honest, waigua nginya minister akiuga kũrĩa bunge, tondũ no korwo ndekũĩ kĩũria kĩu nĩ gĩgũka, no korwo nĩ ekũĩ rĩ, rĩngĩ nĩ angĩbangĩte ũhoro wĩgiĩ kĩ procurement ĩyo. So in this context, Jamii Mara Mashinani nĩ tũrathiũrũka bũrũri wa Kenya tũkĩraga Kenyans ũrĩa thirikari ĩreka. Koguo no ngĩkora maũndũ ma fertilizer makĩario rĩ, ministry ya ngirigaca rĩ na department ĩrĩa ĩdistributaga fertilizer rĩ, nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩcokia macokio kũrĩ ke. Ta rĩu president angĩũrio maũndũ ma barabara rĩ, tuge barabara ya na gũkũ gwitũ, Njororoko. My thinking, akorwo nĩ bara ya Kera kana ya Kenha, ũndũ ũrĩa gwĩka nĩ kũhũra kũhũrĩra tuge minister wa bara kana PS wa kĩ kana PS wa bara, nake PS wa bara onakorwo ndoĩ nake ahũrĩre kĩ, ahũrĩre director wa Kera kana director wa Kenha, nake director wa Kenha ahũrĩre maregional kĩ, maregional managers. Nĩkĩ? Nĩ tondũ some of these information matirĩ nacio. Onakorwo president nĩ consumer wa raw intelligence rĩ, believe you me, kwĩna maũndũ onake amenyaga tũkĩmenya. That's a fact. No inyuĩ nĩ mũingĩ mũramenyithia kana nĩ kambĩini mũreka? Let me tell you, ona gũtirĩ handũ tũgwetaga anything ĩgiĩ campaign ya President Ruto. Tũmenyithagia Kenyans what the president, na tarĩu for example niona tondũ nĩ mokire Nyandarua, to be very honest, mũcemanio ũcio warĩ mũcemanio wa 3 hours. Niona ndĩna interest ciakwa, gũtirĩ ndagĩka ona ĩmwe, ona gũtirĩ handũ kwerirwo ũrĩa kerwo arenda. Niĩ ndĩ director wa Kenya Institute of Mass Communication, sorry, council member. Twĩkaga A B C D na nĩ tũrahoya andũ a Kenya kana andũ a gũkũ Njororoko mwenroll na Kenya Institute of Mass Communication tondũ nĩ kũmũthomithia maũndũ marĩkũ, maũndũ maya na maya. Andũ arĩa manathomera KIMC nĩ aya na aya na aya, nĩ cukuru mwega. Tũkarĩkĩria hau, tũgoka tũgatarĩria ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ hetwo nĩ William na maũndũ ma na cukuru ũyũ nĩ wĩkĩte maũndũ maya na maya na maya na maya. Yes. Gũkorwo ndũngĩgathĩrĩria gĩkombe. Gĩkĩ reke ngwĩre gĩtihoragia cai. No gĩkombe ũrendia no ndũnauga kĩgũrwo. You know kũrĩ na maheni makoretwo marĩ kuo. Sorry, ndikwenda kwaria mũno, my brother. Maheni marĩa makoretwo marĩ kuo, na ngwĩrire maheni nĩ mahanyũkaga mũno. Ta rĩu rĩ, gũkerwo atĩrĩrĩ, kũrerĩtwo atĩ president agabanga through the ministry ya foreign affairs na diaspora something, ũrĩa gũkũgĩa na Kenyans makĩwork abroad. Gwabangwo rĩ, gũgatuĩka nĩ maheni, gũtirĩ Kenyans marawaka abroad. Haya, kwĩrwo gũtirĩ Kenyans marawaka abroad rĩ, na gũkerwo nĩ maheni, no thirikari rĩ ĩna ũma wa atĩ nĩ processete mawĩra 538,000, anake na airĩtu aitũ mathiĩte kũruta mawĩra na nja, makahĩtũkĩra process ĩkahatũkio nĩ thirikari na ĩgetĩkĩrĩka, no gũkerwo nĩ maheni. Gũkerwo president nĩ araheana mbeca, gũkerwo nĩ maheni. Kwĩrwo nĩ maheni atĩ president nĩ araheana mbeca cia nyota kana nĩ arahe anake mbeca rĩ, nĩgetha Kenyans metĩkie nĩ ma mbeca nĩ iraheanwo rĩ, tiga president amete nĩgetha mũkĩone na maitho nĩ aramahe rĩ, how else can you do it? Tondũ wa kĩ arĩa maugaga nĩ mahe? Nĩ maheni. So the only way to show nĩ marĩ, no nginya Kenyans mathiĩ thĩinĩ wa portal ũkore marĩtwa ma andũ arĩa mararuta wĩra na nja, kana president agĩte Kenyans amere kaunti ithano ũkai haha KICC kana marĩ kũ, marĩ Bomas aya. Marĩ Kasarani. Marĩ Kasarani. Ũkai haha mũikare thĩ haha, Kenyans makĩone ngĩmũhe mbeca nĩgetha magĩtĩkie mbeca nĩ iheana. Tondũ wa kĩ? Communications, o ũrĩa ngwĩrire, bũrũri wa Kenya ya maheni nĩ thiaga na ihenya, yes. Tũgũra rectify ĩno ya maheni atĩa? Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno ĩna challenge nene mũno ya kĩndũ gĩtagwo maheni na unmet promises, alright? Na nĩkĩo ũraigua Mhesh akiuga rĩu. No clarify, maheni ma thirikari kana maheni ma mũingĩ? Maheni ma thirikari, alright, maheni ma kũhenia mũingĩ. Na nĩkĩo ũrona rĩu Mhesh O thirikari ĩkahenia mũingĩ. Ĩni. Na nĩkĩo ũraigua akĩadmit atĩrĩrĩ, rĩu thirikari nĩ ĩkinyĩte handũ ĩka deploy, aramĩta jamii Imara mashinani. Mashinani. Atĩ ministers na parastatal members na board chairman na principal secretaries rĩu mauma wabici mathiĩ mere mũingĩ kĩrĩa kĩrekwo kũrĩa mashinani. I think the easier thing rĩ nĩ kũruta wĩra mũingĩ meyonere, alright? Handũ ha gũtũma all this heavy government machinery yũke gwitũ Nyĩrĩ rĩ, ĩtwĩre nĩ tũraka bara rĩ, nĩ tũrarehe thitima rĩ, nĩ tũraka ndemu rĩ, nĩ tũraka cukuru rĩ, why can't that be done twĩyonere handũ ha gũka kwĩrwo na tũtirona? Alright, na nĩ tuonete officers aya magĩũka na magatwĩra bara ĩno nĩ ĩgwakwo, bara ĩno nĩ ĩrakwo, tũnyitithanĩtie anga mĩciĩ 1000 kana 2000 na thitima, no tũtirona, alright? Na nĩkĩo ũrona rĩu it's resulting to what is called a PR mechanism. Thiĩi mwarĩrie mũingĩ na mũma convince atĩ wĩra ũyũ nĩ ũrathiĩ na mbere, no korwo ndũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ tũroka kũruta wĩra ũcio. Ngakiuga na mũthũngũ nĩ augire it is better seen than heard. Alright, kaba mũingĩ ũrĩa ũrĩ kũrĩa ũthaya rĩ nĩ muone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ndũgatũme minister kana PS oke amwĩre nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Wĩra ũcio warute karĩ okorwo nĩ bara kana nĩ stadium rĩ, nĩ tũkuona nĩ tũkũiganĩra. Ah, kĩndũ kĩu kĩngĩ na no ũhoro wa maheni rĩ, na Mahesh nĩauga rĩ, nĩ ũhoro wa exporting of labor. Ũhoro ũyũ tũrona wa nĩ gwatuĩka atĩ kwĩna andũ maratwarwo thĩ cia na nja. We ndũmonete kana Ah, ũkaigua gũtirĩ? Gũtirĩ, gwitũ gũtirĩ, njiguĩte mũndũ. Andũ 530,000 Nĩho ndĩrenda kũ challenge, nĩho ndĩrenda kũ challenge tondũ the last statistics twahetwo nĩ andũ 400,000. No rĩu Mhesh na the revised statistics atwĩra nĩ 538,000. Correct. All right? But it is a very challenge, it is a number that can be challenged. 538,000 rĩ, in very simple mathematics rĩ, nĩ kuga atĩ kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire wabici ta president, kũbatiĩ gũkorwo kũrĩ na ndege igĩrĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya cia KQ iria ciĩtagwo Boeing cia andũ 300, tũgatwara andũ 600 people who are going to work either in Iran or Dubai or Australia, supported by the Kenyan government every single day. Nĩguo gwĩkaga simple mathematics here, nĩguo tũkorwo na andũ 538,000. Ndege igĩrĩ o mũthenya, andũ masupportetwo nĩ government of Kenya mathiĩ marute wĩra ũcio. Ndagayania na tuge nĩ mĩaka 4. O mũthenya kwagĩrĩirwo gũkorwo na andũ 369. 369. O mũthenya. Niĩ ndigũgĩkaga na mĩaka 3. Ngwĩkaga na mĩaka 3 ĩrĩa William agĩkoretwo wabici. Na I think alaunchire program ĩyo after one year. Alright, nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, who is cooking these numbers? Alright, do we even have success stories in these international countries? Tukona andũ makiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndarehirwo gũkũ nĩ program ya thirikari, rĩu ndĩ ndagĩtarĩ kana ndĩ mwarimũ na nĩ supportetwo mũno. On the contrary, kĩrĩa tũrona rĩ, nĩ akenya makĩ-exposwo to very difficult situations na dangers, na nĩtwaheana for example ũhoro wa Russia. Alright, tukona youth itũ makoywo, magathiĩ makaheo mĩcinga na magaikio kũrĩa front line-inĩ ya mbara ya Russia na Ukraine. Na nĩkĩo nginya youth itũ ĩrakua mũno. Kana tukona thigari cikĩoywo cigatwarwo Haiti, na thigari cititrainĩtwo kũrũa nja wa bũrũri, kana itirĩ na machinery, itirĩ na mĩcinga ĩyo, itirĩ na ammunition ĩrĩa jeshi mabatiĩ gũkorwo nayo. Koguo ngakiuga challenge ĩrĩa nene mũno ya thirikari ĩno nĩ maheni. Alright, na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ, handũ ha kwĩra andũ kana kũhenia andũ rĩ, why can't the work be done? Alright, tũkwĩyonera tũtirabatara minister aume Nairobi oke mashinani atwĩre bara ĩno nĩ ĩrakwo. Alright, kaĩ tũtangĩyonera ĩ na tuiganĩre? Alright, that is the challenge we are giving, na ndamũhe a very basic challenge here. 538,000 export of labor is not practical, is not near any truth. It is impossible. Reke defend namba ĩyo. Ĩni. What Reke defend namba ĩyo, tondũ o mũthenya tũngiona mĩaka 3, o mũthenya nĩ andũ 465. Ndege igĩrĩ cia KQ. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday. Ĩĩ, na ũmenye itanarĩkia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo PR in government. Na ĩno yũkaga na events na kĩndũ gĩtagwo launching na razzmatazz. Koguo nĩ kũmaanisha every single day, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩ commission ndege ng'ima ĩsupportetwo nĩ government of Kenya mathiĩ US kana, kana UK kana Dubai kũruta wĩra na thirikari ĩkire. Thirikari nĩ yendaga kwĩyarĩrĩria mũno na kũrehe ũhoro wa PR mũno. Koguo if this is possible rĩ, government ĩrakĩrega gwĩka PR nĩkĩ ũhoro-inĩ ũcio? So what I wanted, thank you, my Yes. brother. What I wanted, ũrĩa ingĩenda kuga thĩinĩ wa ndeto ĩyo rĩ, nyambĩrĩrie na hau ha communication rĩ, tondũ nĩho wanjirie naho rĩ. Ah, tũtirĩ na maheni na every government, ona kana nĩ whoever president kana whoever it is, ona nginya as late as the former president, no akorirwo nĩ ekaga maheni nĩ gũkĩrũgama harĩa mbere, ona kana nĩ mbunge, ona kana nĩ rĩrĩa athiĩ na gũkũ Western, kana nĩ rĩrĩa akũrĩa rĩ, agĩkiuga ũrĩa areka ta president kana ũrĩa thirikari ĩreka. So when he is communicating to Kenyans what he is doing, is it a problem atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ reke Kenyans mone? Me, I want to tell you this, my brother, and or rather to inform our people nĩ atĩ thirikari no nginya yuge nĩ atĩa ĩreka. Ndĩkĩarie ma. Tondũ ĩĩ, ũndũ ũyũ, ũhoro wa maheni no ũkũmenyeka. Kĩrĩa kĩ kĩa maheni no gĩkũmenyeka, tondũ akorwo nĩ ma hatirĩ na barabara ya kuma Nairobi harĩa Rironi gũthiĩ Gwĩtagwo atĩa gũthiĩ Mau Mau Summit Summit. rĩ, akorwo nĩ mahatirĩ rĩ, gũtigũkĩoneka. Nĩma. No mũndũ ũrĩ Mombatha rĩ, nĩ wega amenye atĩrĩrĩ, kũrĩ na bara ĩrakwo kuma Nairobi gũthiĩ Mau Summit na ĩrahũthĩra mbeca ici nĩkĩ? Tondũ nĩ mbia ciake ikũhũthĩka. By the way, let me tell you, super highway ĩno ya gũthiĩ Thika yakirwo nĩ Kibaki. Inuĩ kũrĩ mũkenya ũtarĩ wahũthĩra bara ĩyo? Aingĩ. No nĩ wega mũkenya ũcio amenye atĩrĩrĩ, kũrĩ bara ĩtagwo super highway, na no nginya mwaria wa thirikari kana no nginya mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra thirikari a communicate to Kenyans na amere atĩ thirikari ĩraruta wĩra ũrĩkũ na ĩraruta wĩra ũyũ. Niĩ ngwenda kuga, my brother, what we do nĩ tũthiaga kuga ta rĩu niĩ I want to be very honest, from the meetings iria thiĩte cia Jamii Mara Mashinani cia gym rĩ, I have heard at the Kenya Institute of Mass Communication, tondũ harĩ program tũranjĩrĩria cia online kuma mweri wetano, which has not been there. From that communication, kũrĩ andũ mara enroll na KIMC mataroĩ ona wamera andũ arĩa mathomeire kũu ũhoro wĩgiĩ gũtangatha. Mũndũ ũcio akenda cukuru ũrĩkũ, akenda cukuru ũcio na aka enroll program ĩyo tũkwanjĩrĩria mweri wetano. Koguo niĩ no nyende kuga nĩ nyonete umithio from what you are telling Kenyans na ũrĩa wĩka na ũrĩa wĩkaga, tondũ niĩ ndingĩoya kamero njuge kaũndũ KIMC ĩtekaga, tondũ rũciũ rĩ no gakamenye, no gakamenyeka. Ta rĩu kana Kenha, chairman wa Kenha etagwo Winnie, tũthiĩ na Winnie auge atĩ barabara harĩ barabara ĩrauma Nanyuki ĩthiĩ Rĩmuruti, atĩ barabara ĩyo nĩ ĩgwakwo na barabara ĩyo rĩ nĩ ĩkanjĩrĩria rĩna, then ihinda rĩu rĩakinya rĩ, gũkorwo gũtarĩ na contractor on site. I mean, no wahe nĩwe wethũkĩria, tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ wauga ĩgwakwo rĩna na nĩ thirikari ya William ĩgwaka, ĩcoke korwo ndĩnakwo kana contractor ndanoka, nĩ wethũkĩria, nĩwe wethũkĩ. So sometimes we are cautious of that. Then tugacoka tukagĩa na ka opportunity ka kĩndũ gĩtagwo questions and answers. Thirikari no yende nĩ mũndũ ũrĩa ũtongoragia maũndũ megiĩ SHA rĩ, e haha SHA ĩno tũtarĩ comfortable nayo rĩ, mũndũ ũyũ we ũragwo ndũrĩ comfortable nayo rĩ, kana aya marauga ti comfortable nayo rĩ, nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ rĩ. Rĩu haha hena minister wa health haha, harĩ na PS wa health haha, na harĩ na CEO wa kĩ wa SHA haha. Ta tũcokerie kĩũria gĩkĩ kĩgiĩ SHA nĩgetha tũmenye. Andũ magacokerio kĩ, andũ magacokerio kĩũria maikarĩte thĩ, tondũ rĩmwe mati accessaga ngathĩti ici, kana rĩmwe ona matithomaga kana matithiaga website-inĩ. Ũhoro ũyũ wa andũ gũthiĩ kũruta wĩra na nja naguo rĩ, ta rĩu harĩ na hau ha Russia, niĩ ndigwĩciria thirikari in its own way seriously atĩ thirikari no maikare thĩ hoya the head of government nĩ athurĩtwo nĩ Kenyans na magetĩkĩria atĩ Kenyans maume gũkũ untrained, atĩ mamathiĩ magatuĩke jeshi. Harĩ riboti ĩmwe ĩrarekereirio, onokorwo mũnene wa bũrũri ndanakuruhanio, rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwetĩkĩrirwo na nĩ rũtarĩirio na rũkĩheana mũkonde. DCI nĩ matarĩirio, ministry ya labour nĩ yatarĩirio Foreign. Na foreign affairs. Ĩyo ndiũĩ, what did it say? No na nĩ ũthuthuria ũrekĩtwo nĩ nyũmba ĩmwe ya mohoro, na ona harĩ gĩtuĩku kĩrĩa maabitha immigration metĩkĩria the number ĩrĩa ĩkũhĩtũka he gĩtuĩku kĩao, na ministry ya labour nĩ ũndũ wa kũ facilitate visa makĩhĩtũka harĩ gĩtuĩku kĩrĩa kĩraheanwo, no nĩ ũhoro warĩ gĩkĩro kĩa igũrũ kũringana na riboti ĩyo, brigadier. A corruption scandal. Nĩ wĩiguano, there is an arrangement, hena andũ Tiga kũmĩta arrangement, nĩ corruption. No nĩ kũringana corruption na nene mũno, tondũ ũmenye nginya ũthuthuria ũcio wekwo rĩ, nĩtũronire nginya marũa macainĩtwo nĩ a very senior government officer Mararĩ kũ? Kuma ministry ya foreign affairs ĩkiuga Twambe atĩrĩrĩ, tuikire nĩtũgũcokereria. nĩ mwĩtĩkĩrĩtio kuoya anake a Kenya mamatware No mbara-inĩ marĩ no matirĩ makũrehe trained. Ex military officers, rĩu nĩho makĩaga kũigana rĩ, raia kawaida ĩgeka atĩa? Ĩkoywo. Ĩkaingĩrĩria. Twambe tũikĩrio hanini, nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa we ũranyitanĩra na niĩ. Tũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na riboti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Ngoro Amen. ũkĩaga kũinũkia kĩndũ, Amen. reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Amen. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩkoragwo ĩgĩũka haha, ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba, beba, kwa zile shagla si uchapa ndio fomi jipe na watu wamoke mzii. Pia usisahau Kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Mimi niende jehanamu, samaki ya matope. Hapa ndiyo home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele. 100% Kenya. Zetu zetu baba. Boda iko loud, 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Tuesday, Tuesday ndani ya Gen Z Manifesto we delve into corruption, accountability and the role of youth in cleaning up governance. But are Gen Zs bold enough to question it, confront it, and lead differently? Mimi ni Majibu Kisao. And I am Charlotte Kibet. Join us from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info at mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende, nĩ twacokereria ciandĩte wega thaa 2 cia rũcinĩ kahĩtũkia ndagĩka 3. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra nĩ arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũkanjĩta Njoroge wa Kĩmani, tũnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo Kĩerwa wa Mbũi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, o ũndũ ũmwe na ndagĩtarĩ Anthony Gĩtonga kuma kũrĩa mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩo tũramũrĩka nao maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ũteti wa bũrũri. Na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere ũkĩnyitanagĩra naniĩ kũrĩa nenda-inĩ. Kameme TV Kenya nĩ Facebook at Kameme TV Kenya, kũu nakuo nĩ kũrĩa mwena wa X. Ririkana tũrĩ live mwena wa Facebook o ũndũ ũmwe na kũrĩa YouTube, koguo no tũrũmanĩrĩre nawe harĩa hothe ũrĩ. Na tũgĩcokereria ndereti ĩno itũ, nĩwe ũkwaragia ndagĩtarĩ. Yes. Ũkĩaria ũhoro wa maheni. O ngwaragia ũhoro wa maheni ngiuga atĩrĩrĩ, tũkwaragia ũhoro ũyũ wa Russia na ngwĩraga mheshimiwa haha atĩ tũtige kũmĩta arrangement, nĩ ungumania. Tondũ ũrĩa tuonete rĩ, nĩ atĩ gũkinyĩte handũ nginya rĩu tũreka deals na private agencies, government ĩgeka deals na private agencies cia mabũrũri marĩa mangĩ, na nĩkĩo ũrona nginya agency ĩrĩa ĩhetwo wĩra kuoya anake na airĩtu a Kenya kũmatwara mbara Russia-inĩ, mahetwo Deal ĩyo nĩ thirikari ya Kenya na nĩ tũronire nginya TV-inĩ mũthenya ũngĩ. Yes. Marũa marĩa makomissionĩte wĩra ũcio rĩ, macainĩtwo kuma the office of the minister of foreign affairs. Koguo tũgakiuga nĩ it's very sad gũkinya handũ atĩ nginya rĩu anake aitũ handũ kũmethera mawĩra mega rĩ, kana kũmatrain na kũmatwara thĩ cia na nja rĩ, tũrama expose na tũkauga nĩ mathiĩ Russia, nĩ maheo mĩcinga, nĩ matwarwo kũrĩa front line-inĩ ya mbara nene mũno. Na no nyende nginya kũ challenge thirikari matwĩre atĩrĩrĩ, statistics cia andũ aya tũtwarĩte Russia rĩ cihana atĩa? Nĩ andũ aigana tũtwarĩte, nĩ andũ aigana macokete, nĩ andũ aigana makuĩte kũrĩa Russia? Tondũ ũngĩthikĩrĩria expose ĩyo rĩ, tweragwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno aitũ a Kenya makuĩte. Thirikari ndĩrĩ ĩraria, ĩkirĩte ki, na ũmũthĩ ũyũ no tũra process, no tũra process nginya gũtwara andũ aingĩ mũno Russia. So it is very sad atĩ nginya rĩu corruption, tũreka corruption tũtakũ consider the lives of our young people, which is very sad. Tũcenjie ngia tũrore ũteti naguo ũrĩa ũhana. Tũgũka harĩ mheshimiwa wa Kĩerũ. Wikendi tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ, atongoria a mũng'ethanĩro maumanirie othe makĩambĩrĩria harĩa Bomet, magĩkĩga moguo magĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kisii na Nyamira. Nyamira. Wiki ĩno ĩgĩũka gũthira ningĩ marambĩrĩria icera haha Maĩ Mahiũ, marakĩga moguo mararĩrĩkĩria kũrĩa Nyĩrĩ mwena wa Kieni. Nĩ tuonete a renewed unity ya opposition. Mũgarũ na ũrĩa andũ ma-expectaga kũrĩa Gĩthii-inĩ gwaikirio mahiga, no icera rĩrĩ rĩngĩ rĩrarĩ rĩa thayũ. What do you take of this? In terms of Unity ĩno ya mũng'ethanĩro. Oh, Tene tũraugaga andũ aya anga Matiang'i matiraiguana na Rigathĩ, anga Rigathĩ anga nĩ arenda anga atĩa, karurumba gatune. Rĩu mĩario nĩ ĩthirĩte. Rĩu tũraria kana mararia ũhoro wa okorwo nĩ ng'ania nĩ ng'ania, na makaumĩra magatindania ũmũthĩ rũciũ oke na makarĩkĩria kanitha hamwe. Thaa ici rĩ, reke njuge nĩ marageria na nĩ maratũtindĩka, na noguo noguo gũkĩagĩrĩire thĩinĩ wa platform, tondũ wa mbere ndũĩ nĩ wĩra maretha, tondũ matikĩrĩ wĩra, so nĩ wĩra maretha. Nĩ CV marathondeka. Koguo mũndũ ũretha wĩra rĩ, nĩ ũrakĩmenya nĩ agĩikagia marũa organization nyingĩ. Rĩu aya nĩ megũgĩikia marũa kaunti nyingĩ mũno, magagĩthiũrũrũka kaunti nĩgetha magĩethe wĩra. Na ithuĩ contract ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, na ithuĩ no tũgakĩingĩra kĩharo. Aya mũtigĩrĩte. Ihinda rĩa kinya. William aramerire atĩrĩrĩ, nĩ tũgakũnja cati. Ti campaign areka. Ambirie tene. William reke ngwĩre, William campaign anjĩrĩria aya matigetĩkia. Ndĩambĩtie. Gũtirĩ, in fact nothing. The right time will come. So the unity of this team, wa mbere, there is a problem somewhere, tondũ mũndũ ũgwĩtwo no nĩ egũkwĩra rĩ, Riggy G rĩ, Riggy G has already decided candidate wake wa president, no na aka decide nĩ Karonjo, na decide nĩ Karonjo rĩ, ĩ thĩinĩ wake, na nginya maũndũ makoneka na makeiga na andũ arĩa marĩ hakuhĩ mũno rĩ, a mũndũ ũgwĩtwo wa Mũnyoro rĩ, nĩ megũkwĩra, na which is a fact, atĩ they are very comfortable now na Kalonzo. Na Karonjo, but not comfortable na mũndũ ũgwĩtwo atĩa. No ngĩrora nginya ta rĩu mũcemanio wa Maĩ Mahiũ, ũrĩa ũrathire na mbere, nona aspirants a Jubilee aitĩ ingĩ mĩcemanio ĩrĩa Matiang'i atarĩ rĩ, tondũ there are some meetings Matiang'i was not there, and my brother will tell you, aspirants a Jubilee, they were completely humiliated na matiaheirwo opportunity ya kwaria nginya rĩu mĩcemanio ĩrĩa Matiang'i ara nginya rĩu mĩcemanio ĩrĩa Matiang'i ararĩ. Nĩ marenda kuonania ona andũ arĩa macapotaga Matiang'i rĩ, nao nĩ ũrona nginya makĩaria openly, na my brother ndona arĩ informed haha from the way he is speaking. Ũngĩgeria nao kũrora nginya andũ arĩa marasupport mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i rĩ, nao nĩ maraigua marĩ dissatisfied. Koguo unity ĩno rĩ, gũthiĩ hamwe rĩ, ti kuga atĩ ũrũmwe wĩho. Gũthiĩ hamwe rĩ, nĩ marĩ na one common objective ya kweheria William. No ũrĩa ũkeheria William ta president rĩ, hau matirĩ maraiguithania. So unity ya gũthiĩ hamwe, I agree with you that they are doing now. Maybe so far nĩ mapatĩte their assignment right. Twambe tũthiĩ hamwe. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ kĩa nũ rĩ, reke tũgacokia rĩrĩa kĩagĩrĩ. No kũrĩ o ngayũkano cironekana nginya ũmũthĩ. Irĩkũ? Ngayũkano ya mũndũ gwĩtwo Rigiji marĩ na Karonjo marĩ mwena ũyũ, na Matiang'i nake arĩ o mwena ũyũ, tondũ Matiang'i we nĩ etĩkĩtie nĩwe, nake Karonjo nĩ etĩkĩtie nĩwe. Karonjo akagĩa na kahinya kidogo tondũ nĩ arasapotwo nĩ wa Mũnyoro. Matiang'i agakorwo arĩ o woi arĩ o woika. Supporters a Matiang'i nginya ũmũthĩ believe Matiang'i should actually withdraw from the that opposition. From that outfit, athiĩ ewi athiĩ e wika. Na ũgakora nake Matiang'i himself, nĩ tondũ wa ku understand ka unity gaka kĩrĩa karamũhe, tondũ rĩrĩa agĩũka Nyahururu rĩ, kana rĩrĩa oka harĩa Mairo 4, tondũ nĩkuo marakĩrĩ mararĩkĩrĩria kĩeni na mararĩ na Ikuru rĩ, platform ĩrĩa mũndũ gwĩtwo wa Mũnyoro amũhe, nĩ tondũ andũ aya a kĩrĩma rĩ, angĩruta kũ platform ĩyo? We nĩ wonire mũcemanio ũrĩa athire harĩa na Ikuru, arĩa athiaga kũhingũra wabici cia kĩama. The crowd was just a mammoth. Compare rĩu na mũcemanio ũrĩa maragĩkire wa Mũnyoro arĩ ho. So ũkona we mwenyewe, nĩ ũndũ wa his political expediency rĩ, akona no ende kwĩtanio na outfit ĩno for now, no kana no we still nĩ etĩkĩtie at the right time nĩ agathiĩ gacĩra gake na at the right. Na nĩkĩo ũratinda ũkĩigua nginya andũ a Mũnyoro makiuga atĩ kau nĩ kahurumbarũ ga gatune, na kangĩkorwo karĩ o kahurumbarũ gatune rĩ, well and very good for us. Koguo we ndũkuona ta kũrĩ handũ mangĩthiĩ marĩkie as a team? Matika, one thing I know nĩ atĩ Matiang'i must vie for president and Kalonzo must vie for president. Ndagĩtarĩ. Ah, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, first, tũtireĩta united opposition anymore. Oh, Tũreĩta united alternative government. Ah, tondũ nĩtũroya thirikari ĩno 2027. We are the alternative government. Government. No ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, it is not true that Rigathi wa Gachagua nĩ augĩte presidential candidate wake nĩ Kalonzo Musyoka. In fact, ithuĩ tũrĩ kĩama kĩa DCP tũĩ atĩ presidential candidate witũ nĩ Rigathi wa Gachagua until mathiĩ harĩa metha-inĩ marĩ ta principals na maarie na maiguithanie. Alright, na tũkauga rĩu mbogo itithianagie hamwe nĩ ũndũ wa kwendana, nĩ ũndũ wa the danger ahead. Kwĩgitĩra. Nĩ kwĩgitĩra. Alright, na the principles are all very equal. Alright, kuma Kalonzo gũka Matiang'i gũka Rigiji, Martha wa Karua, all the principles are united alternative government are very equal. Nginya JB. Nginya othe, nginya JB, gũtirĩ ũtangĩrũgama. Ndiũĩ ndagĩtarĩ Na nĩkĩo kana tũrauga wathomire atĩrĩrĩ, kĩndũ rĩrĩ. Kĩa bata mũno thaa ici rĩ, ti atĩ nũ ũkarũgama on behalf of united alternative government, ta atĩ no nginya ũyũ wĩho ambe ainũke. And that is why we are saying our first agenda ĩtagwo one term. Ndagĩtarĩ, sorry nĩgũtie. Yes. Ndiũĩ kana wathomire ibuku rĩtagwo Shamba la Wanyama. Yes, ndathomire. Wanyama wote ni sawa. But some are lakini more equal. Wengine ni sawa kuliko wote. Cha the equality rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩtagwo diversity. Nĩ kũrĩ mũndũ mwega mũno wamũingĩria boardroom kwandĩka maũndũ, nĩ kũrĩ mũndũ mwega mũno wamũhe gakero gakero kwarĩria andũ. It's diversity and it is very good. And that is why we are saying diversity is our strength. All right, Martha Karua is very good in law, Rigiji is very good in leadership, Orioge is very good in everything. No twamarehe hamwe rĩ, we form the united alternative government. It is not true that of course nĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo internal kana sibling rivalry. We are one family now, na no o mũndũ ta principal no nginya ende kũrũgama on behalf of the team. No harĩa metha-inĩ rĩ, nĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo analysis. Alright, we weaknesses ciaku rĩ nĩ irĩkũ? We strength ciaku rĩ nĩ irĩkũ? Mũndũ ũrĩa tũrarũa nake rĩ, nũ ũngĩhota kũmũ kũmũkabiliana nake ũrĩa kwagĩrĩire na ithuothe tũmũ support? Of course nĩ tũrona thirikari magĩũka na propaganda mũno, tondũ matingĩkena, mheshimiwa no akwĩre, matingĩkena tũngĩthiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrĩ united. Alright, including the third force that is coming up, ĩno ĩretwo Linda Mwananchi, led by Babu Owino and Sifuna. They, it is their biggest threat, tondũ nĩ maramenya twathiĩ gĩthurano gĩkĩ tũrĩ united as the alternative government, kĩroko thaa 2 tũgakorwo tuoete thirikari. But it is also true that kwĩna danger ya kuga tũngĩgayũkana na tuge atĩ united alternative government nĩ gũkorwo na more than one presidential candidate. Twathiĩ, we will not be very safe in this election. All right, no tũkauga nĩ twĩtĩkĩrĩte atĩ the biggest mission itũ rĩu ti nũ ũrarũgama ca. Aca. Ta atĩ nĩ atĩ ũrĩa wĩho ambe ainũke. Ona no mauge Anthony Gitonga nĩwe ũgũkorwo presidential candidate na nĩ akahotana. Why? Because the biggest mission rĩ nĩ ũyũ wĩho, twambe tu we rescue our country first. Ungumania nĩ ũingĩhire mũno, alright? Nginya nĩkĩo ũrona nginya ngathĩti ya ũmũthĩ ĩrakwĩra Adani is knocking back. A 238 billion deal is almost coming back in form of a scandal. All right, the other day tukuona ũhoro wa Talanta Stadium, 11 billion shillings lost. A week before that nĩ tuonire SHA, another 11 billion shillings lost. Twakĩũria atĩrĩrĩ, rĩu twauga tũtikũnyitana rĩ, tuga thirikari ĩno ĩthiĩ na mbere, ciana cithiĩ na mbere kũragwo, ungumania ũthiĩ na mbere thirikari-inĩ? Kaĩ Kenya twakĩmĩendia mbeca cigana? Koguo nĩkĩo tũrauga United Alternative Government is intentional kuga we are going to remain as one, but government machinery and everybody, including mheshimiwa, their biggest wish nĩ tũgayũkane, tukorwo na Matiang'i, tukorwo na Rigiji, tukorwo na Kalonzo, tukorwo na Martha Karua, na hau no hakorwo harĩ na danger nene mũno. No tondũ nao nĩ atongoria na nĩ moĩ rĩ, they know better than us. Nĩkĩo marauga our biggest mission is unity. It is not about who stands, it is not about who we present as the presidential candidate. It can be anyone as long as we rescue our country from the position we are in right now. Na nĩkĩo tũrauga liwe liwalo, unity yetu is a must, yes. Tũgĩcokereria Rwekĩerũ rĩ, no akorwo auga hau kabere atĩ mheshimiwa Rigathi already ena candidate wake. Onokorwo Ndarĩ. ndagĩtarĩ nĩ auga Moi nĩwe presidential candidate wao. Naguo mwena ũyũ ũngĩ wa thirikari rĩ, andũ arĩa manyitaga thirikari mbaru a Mount Kenya, ambunge nĩ maraumire na mararekereria ndũmĩrĩri, marauga okorwo mũtikanengera Kindiki, Professor Kindiki gĩturwa gĩkĩ gĩa deputy 2027, ona ithuĩ twahota gũgeciria kumũrũrũka. Kũrĩ gĩtĩ kĩngĩcurĩrio mũndũ wa Mount Kenya? Rĩu tũgĩũka Mount Kenya, twambe tũtigane na kũu kũngĩ. Kũrĩ gĩtĩ kĩngĩcurĩrio mũndũ wa Mount Kenya agaikia kura 2027, tondũ either nĩ ithuĩ tũraheana presidential candidate, kana nĩ ithuĩ tũraheana deputy, kana nĩ prime cabinet secretary, kana nĩ tũkaheo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ Munya nĩ erĩirwo gĩtĩ kĩa kĩarĩ kĩa ngirigaca? Kana harĩ gĩtĩ kĩngĩrĩrwo rĩu, kana the resolve ya mũingĩ wa Mount Kenya already nĩ ĩfometwo? Mwena witũ Mĩena gĩtĩ yerĩ, ũkĩrora mwena wa mũng'ethanĩro atĩ no nginya makorwo either Rigathi nĩwe running mate kana nĩwe presidential candidate, kana mwena wanyu no nginyagia harĩ gĩturwa kĩngĩ influence mũikĩria wa kura Mount Kenya? Mwena witũ harĩa tũrĩ. I like his argument ya gũkorwo atĩ for them matirĩ na presidential candidate for now until the right time, according to them. For him, nĩ tondũ wa itũmi iria we nake na niĩ na Kenyans maramenya matingĩenda kũgweta thaa ici, tondũ matiguithanĩtie. They have to agree. That's a fact. Vice president to them koguo is not even an issue, or rather deputy president. Ithuĩ deputy president witũ nĩ tũmũĩ, na deputy president witũ nĩ Kindiki. Presidential candidate witũ nĩ tũmũĩ, na presidential candidate witũ nĩ William. Koguo mũkenya wa Mount Kenya, na nĩkĩo for example ndĩrakĩaria rũthiomi rũrũ ndĩraria, na nĩkĩo tũraria Gĩkũyũ, koguo tũrarĩria mũndũ wa kĩrĩma. Mũndũ wa kĩrĩma mwaka wa 20 2002 nĩ aumĩrire arĩ na presidential candidate wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ, na voter turnout ĩgĩkorwo ya mũikari wa kĩrĩma ĩgĩkorwo ĩrĩ 76%. Tũgĩũka gĩthurano kĩa re-election ya Kĩbakĩ, voter turnout ya mũikari wa kĩrĩma ĩgĩũka 88%. That was hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mbara 2007. Na 2013, mweri wena, sorry, mweri wetatũ, tũgĩgĩthura Uhuru. Mũndũ wa kĩrĩma once again akĩgĩa na gĩtũmi kĩrĩa kĩamũtindĩkire mũno gũthiĩ gũthura Uhuru. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩraroraga naguo tũkiumĩra ĩyo ndiraririkana wega, but re-election ya Uhuru ya ĩno ya kanjirwo tũkiumĩra 2017 nĩgetha gĩcokerwo nĩ ũndũ wa Supreme Court, tũkiumĩra 94%, mũkĩrĩma. 94. Twaumĩrire 94%. Gĩthurano kĩu nĩ twaumĩrire mũno tondũ nĩwona ithurano icio inya we had a presidential Candidate. candidate. Gĩkĩ gĩa 2022 rĩ, I want to surprise you that our voter turnout ĩgĩcoka ta ya Kibaki tũkĩmũthura rĩa mbere, back to 71%, na nĩ twarĩ na running mate in the name of Rigathi. the former deputy president, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ũndũ ũmwe na Martha Karua the other side. Ah, good. Ona hau ndiraririkanaga nake Martha, our Iron Lady, nake arĩ running mate wao, arĩ running mate wa baba haha. Koguo nĩ twarĩ na motivation ĩrĩa, sorry to say so, ndikerwo atĩ motivation itũ yarĩ tondũ twarĩ na mũndũ witũ. No sorry to say so, but that's a fact, nĩ harĩ na mũndũ witũ ũrĩa arĩ vice pre arĩ deputy president, na tũgĩkiumĩra 71%. Thaa ici rĩ, twĩna William na twĩna still running mate witũ o wa kĩrĩma wĩtagwo Kindiki. So to me, voter turnout ya mũndũ wa kĩrĩma ndikuona ĩkĩhaica makĩria. In fact, ndĩrageragia kũrora statistically, na ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra haha. Congratulations. Ona nĩ ndĩra hope by the end of November nĩ ngũ graduate with my PhD na ningĩ tuĩke ndagĩtarĩ. Congratulations. Yes. Very nice. Thank you so much. Congratulations. So mathabu macio nani ndamarora, ndironaga ta rita rĩrĩ ta tũgũthurana 67% andũ a kĩrĩma again, nĩ ũndũ wa itũmi iria ũrarora, but it also depends kĩrĩa gĩgatũma mũndũ wa kĩrĩma athiĩ agaikie kura. Mũndũ ũyũ wa kĩrĩma, nĩgetha athiĩ agaikie kura rĩ, harĩ na ndeto ya matũkũya ĩrĩa ndĩrathikĩrĩria mũndũ wa kĩrĩma arĩ nayo, atĩ mũndũ witũ nĩ aimpeachirwo, koguo reke tũthiĩ tũgathomithie William Ware a lesson. Ũgakora kũrĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ gũthurana toguo we ũrauga nĩgetha tũtue William one term, na akauga agenda yao number one nĩ gũtua William one term, na ni ngaregana arĩ ndagĩtarĩ rĩ. Reason number one ya kwenda gũthiĩ kweheria William rĩ, nĩgetha tũgĩe na ũtongoria mwega. Kũgĩa na ũtongoria mwega ti gũtua William one term, nĩ kũgĩa na ũtongoria mwega rĩ, tũtingĩgĩa na ũtongoria mwega William arĩ ho. Nĩ kũmenya no kuga ũguo. So therefore, in one way or another, nao andũ arĩa a mũng'ethanĩro rĩ, aramĩta alternative government rĩ, ĩgakorwo alternative mpaka 2032. That is okay, tondũ nao gĩtũmi mũndũ ũrĩa agakorwo nĩ presidential candidate wa andũ acio rĩ, nĩ gũkadepend no kana nĩ wa kĩrĩma kana nĩ wa mũnyoro, na running mate kana akorwo ti wa mũnyoro presidential candidate rĩ, running mate kana nĩ agakorwo umĩte kĩrĩma. So that again will also play a major role thĩinĩ wa gũtũma mũndũ wa kĩrĩma aumĩre. Ndikwendia kwaria mũno nĩ ũndũ wa mahinda ĩ, onake no nyende kũigua opinion yake. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, politics cia 2027 na nĩtũraciona ũrĩa irathiĩ rĩ, kĩndũ kĩa mbere, kĩrĩma nĩ gĩthiĩte wega mũno tondũ nĩ kĩracokanĩrĩra na ũrĩa government kana William akĩbangĩte rĩ, kĩrĩma gĩtingĩgayũkana. Nĩ maugĩte gũkorwo na west na east, na tumekataa. Tũkĩona nginya Kiambu nĩ marenda kũmĩruta harĩ kĩrĩma, na Naikuru na kĩ na kĩ, no kĩrĩma gĩgũthiĩ na mbere kĩrĩ kĩrĩma. Njoke njuge 2027, na nĩyo ũrĩa tũrenda kũ drive narrative ĩyo rĩ, it's not going to be about personalities, it's not going to be about people, it's going to be about issues. Na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere, na ndauga o rĩngĩ, agenda itũ ya mbere, and it's an issue based agenda, ti atĩ nũ ũkarũgama, nĩ atĩ bad leadership must give way to good leadership. Na nokĩo tũrauga one term kũrĩ President William Ruto, ainũke, a give way nĩguo better leadership ya United Alternative Government ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra hau thĩinĩ. Ũhoro wa Kindiki rĩ, politics is about numbers. Kindiki ndangĩona gĩtĩ kĩu rĩngĩ. Alright, from experience, nĩ tuonire ithuĩ 2022 rĩ, nĩ twa investire mũno twĩta kĩrĩma, na tũkiuga atĩ ũrĩa ũgũtũrũgamĩrĩra harĩa high table, ũrĩa ũgũthiĩ na interest citũ twĩ ta mũgĩkũyũ kana ta kĩrĩma, nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na tũkĩ-invest resources and time and expertise na maũndũ maingĩ mũno. No nĩtuonire ũrĩa ekirwo. It took a day or two kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua, na nĩkĩo tũrauga ithuĩ atĩrĩrĩ, o ithuĩ Alternative United Government rĩ, it doesn't we don't care on who is number one, on who is number two, as long as the issues iria tũrarĩrĩria rĩ, tũkorwo na opportunity ya kũ-implement. Ũhoro wa education, tũcokie education harĩa ĩbatiĩ gũkorwo, ũhoro wa healthcare system, ũhoro wa SHA, ũhoro wa payslip dignity, those are the issues we are talking about. Ithuĩ ndũkũigua, and it will take you a long time gũtũthikĩrĩria kuga rĩu tũrenda Martha wa Karua akorwo presidential candidate, kana Matiang'i, kana Riggy G. It will take Government and UDA a long time. We are going to continue discussing about issues. How do we rescue a country? Ũhoro ũyũ wa Gen Z rĩ, how do we make sure that ũrĩa katiba ĩrauga rĩ, Article 26, that every Kenyan has a right to life? Before ũtwĩrĩte nũ ũkũrũgama kana nũ ũtakũrũgama rĩ, how do we guarantee that a government that is coming nĩ kũ make sure o mũndũ harĩa arĩ, regardless of your religion, your age, your background, you have a right to life? Ti kwĩyumĩria tondũ wĩ Gen Z ũkoragwo tondũ nĩwauga ndũrenda Finance Bill na ũgathiĩ maũndũ matarĩ mega. Koguo issue citũ tũgũthiĩ na mbere gũ converse na gũ canvas nĩguo to make sure twakinya harĩa the idea of who runs and who becomes a running mate will be very secondary. No ndagĩtarĩ, ngĩgũtinia, ndũkuona already mwena wa thirikari, atongoria manyitaga thirikari mbaru kuma Mount Kenya mambĩtie already kwendia Mheshimiwa Kindiki ta presidential candidate wa 2032?